ikonainie na art nä njå nä kå rä ya wĩini nä kå rä ya gå cora no mwä tå korwo ati ya mwanya må no ikonainie na kå nyitithania tå tå tiganä te tå rå baå cuba kana ngå ndä cia cuba må gathondeka kabica gakä kega. Kwa marĩtwa nĩ Ragũi wa Njenga na ndĩ mũjenzi kuma University wa Dedan Kimathi kũrĩa Nyeri, na niĩ ndutaga wĩra wa art on my kĩndũ ta passion kĩndũ nyendete. No nyende ũnjĩre we mũno mũno ũkoragwo thĩinĩ wa art ya mũhĩrĩga ũrĩkũ na njakana ta wĩ mũini? Art yakwa nĩ ya mũno mũno ĩrĩ branch nene ya gũcora no twanarrow down tukagĩa art yakwa ya gũthondeka mbica na kunyitithania materials tofauti. Niki gĩatũmire wĩcirie gũkama na idea ya gũkorwo wĩna art special tiga ya gũcora na pencil kana ya ũndũ ũngĩ ũkĩona wĩcirie art ya kũnyitithania tondũ tũtiganĩte? Art ĩno kĩndũ kĩa mbere nĩ ngoragwo na values ithatũ cia art yakwa. Wa mbere nĩ creativity, wa kerĩ nĩ community na wa gatatũ nĩ environment. Rĩu ngenda kũnyitithania maũndũ mau matatũ harĩ art yakwa, atĩ harĩ creativity ngathondeka kĩndũ viewers arĩa makona art yakwa kĩndũ kĩngĩmagucĩrĩria art-inĩ ĩyo. Fantastic. Na harĩ community ũkorwo wĩ artist kana ndũrĩ artist no ũrute art ĩno yakwa ingĩkuonia. Na harĩ environment nĩ atĩ thondekaga art ciakwa gũtũmĩra indo iria iteagwo environment-inĩ. Yes. Good. Reke tũ focus na mbica ĩno ndĩrona thutha haha thutha wakwa. Yes. Mbica ĩno nĩ ya wahũthĩrire mahinda maigana atĩa kũmĩthondeka na nĩkĩĩ gĩatũmire wĩcirie kũmĩthondeka? Mbica ĩno nĩ ya Nelson Mandela ũrĩa warĩ president wa the first black president wa South Africa na nĩ ahũranĩire mbara nene kũndũ kũu nĩguo makĩgĩa wĩyathi wa andũ airũ. Rĩu art ĩno ya Nelson Mandela ndathondekire na nguneko cia cuba ici cia plastiki na mahinda maingĩ ũkoragwo citetwe compound-inĩ na ngĩcirogota harĩ 4 months mĩeri ĩna na ngĩcibanga handũ haha mĩeri na nuthu nĩguo ngiuma na mbica ĩno. Na ngunĩko iria itumĩkĩte haha nĩ 6,732. Ũguo nginya wĩna figures magathu thĩinĩ waku gũ perfect nyamũ ta ĩno nĩgetha yumia atĩ ngunĩko ĩyo nĩ ũramenya wekĩra ĩkuma ĩ gũtũ mũico wa ũhoro kana ĩkuma ĩ ritho. How is that? Haha nĩ ũhoro wa understand kĩndũ gĩtagwo shades harĩ art. Ũngĩrora ũthiũ witũ ũkoragwo na shades tofauti, harĩ handũ harĩ darker gũkĩra harĩ hangĩ. Rĩu onoka harĩ kara itumĩkĩte haha no kuona atĩ blue nĩ ĩrĩ darker gũkĩra yellow kana orange kana red. Rĩu ũgacibanga kũringana na the shades. Yes. Good. Mathaa nĩ mathiĩte mũno. Reke tũhutie mbica ĩngĩ harĩa ndĩrona nĩ ũgũtwĩra ũthondekete na kĩ na nĩ ya tatũtarĩrie ũhoro wayo? Mbica ĩno nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Marilyn Stanley kuma USA na ũngĩmũcaria mĩtandao-inĩ no kuona nĩ atĩ nĩ mũtumia kana mũndũ ũteithagia ciana mũno gũkũ Africa, children's homes mũno. Rĩu ndathondekire mbica ĩno kũmũ appreciate wĩra ũrĩa arutaga na ĩno twamĩthondekire na ciana cia children's home kũrĩa Nyeri handũ hegwĩtwo Thunguma Children's Home. Na o mwana arĩ artist kana ndarĩ artist no mũhaka participate handũ hau kũhũrĩra tũmĩcumarĩ tũu
na mĩcumarĩ ĩno yothe ũngĩmĩtara no ĩkĩre 21,000. Yes. Makĩria ma mĩcumarĩ ngiri 21. Yes. Tũtanathiĩ thĩinĩ wa mbica ĩngĩ ũkũnjĩrĩte ũhoro wayo rĩ, no nyende kũmenya nĩ ũkoragwo na sketch mbere ya hihi ũcorete kana hathiaga atĩa? Tondũ haingĩ njĩkaga wĩra ũyũ na andũ matoĩ art kana mũndũ atarĩ artist atũrĩ, as long as ena passion kĩndũ kĩrĩa njĩkaga nĩ gwĩkĩra sketch nĩguo ona mũndũ atarĩ artist no amenye handũ haha ndakinya nĩ shade ĩno gwĩkĩra. Fantastic. Tondũ mathaa nĩ mathiĩte mũno rĩ, ndatwara huke. Yes. Rĩu twathiĩ kuona mbica ĩngĩ Ragũi anjĩrĩire nayo ya mwanya mũno magarania hamwe na ithuĩ. Nĩtũthiĩ Ragũi. Njenga? Yes. No tũrathiĩ o wega? O wega. Aya, gũkũ nakuo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nakuo gũkũ tondũ ndĩrona kwĩna ũkĩhinga mũrango ũcio. Mwĩrori-inĩ wake no twacera kũndũ kũngĩ rĩu gũkũ nakuo kwĩna indo ithondeketwo na tũrũbaũ na George nĩ ahoria thitima. George wahoria thitima nĩkĩ? Ndahoria thitima tondũ he kĩndũ ngwenda kũmuona ũmũthĩ. Rĩu ũrĩa muona kuma na nduma na ndakia tawa ũyũ nĩguo kwagĩa ũtheri mbica-inĩ ĩno. Mbica ĩno yonekaga gatuma-inĩ, ti nduma-inĩ, ti nduma nene, gatuma kanini. Tugaga tũmairia. Tũmairia. Right. Rĩu wakia tawa ũyũ hakagĩa ũtheri. Hagĩa ũtheri ũkona mbica clear ĩkaumĩra rĩu ũkamĩona. Na ngwĩciria nĩ marona TV-inĩ yao atĩ rĩu mbica ĩyo nĩ ĩroneka wega. Ta matarĩrie nĩ yaũ ũcoke ũnjĩre inspiration ya gũthondeka mbica ĩno yaumire kũ? Mbica ĩno nĩ ya Professor Wangari Maathai. Tũkĩambia na kĩndũ gĩgwĩtwo symbolism. Harĩ art nĩ harĩ kĩndũ gĩgwĩtwo symbolism kana literature. Symbolism ya kĩndũ gĩkĩ hena ũtheri na hena mbica. Right. Wake ũtheri ũcio nĩguo kuona mbica. Rĩu ũcio nĩ kuonania ũtheri ũrĩa Wangari wa Maathai arehire maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Rĩu twathiĩ inspiration-inĩ material ĩrĩa ndũmĩrĩte nĩ tũrũbaũ. Bundi wa mbaũ athondeka furniture hena tũbaũ ateaga tũtangĩtũmĩka no maybe ũtũmĩre harĩ ngũ, okorwo ti ũguo tũtingĩtũmĩka rĩngĩ. No ithuĩ andũ a art ngĩoya initiative ĩyo ngiuga thondeke mbica ĩno na triangles. No kuona atĩ triangles tũtũ twĩ tofauti. Kwĩna 45, kwĩna 67 degree, kwĩna 70 different angles nĩguo shadow itikahanane. Na George rĩu gũthondeka art ta ĩno ũrahũthĩra mahinda maigana atĩa? Art ta ĩno yanjoire mĩeri ĩna gũ prepare tũrũbaũ tũtũ na gũtũbanga nginya ĩrute mbica ĩyo. Right. Na nĩ ũkũhutĩtie cia Wangari Maathai na marĩa matũrigicĩirie na no arehe ona factor ĩgiĩ kũrehe tũrũbaũ tũtũ nĩgetha kuonania ũrĩa Wangari wa Maathai atendete andũ magĩthũkia marĩa matũrigicĩirie. Hihi andũ nĩ mara appreciate art ĩno yaku? No njuge ta rĩu Kenya art nĩ ĩrambia kũ appreciate yo. Ndingĩteta mũno no tũrĩ njĩra-inĩ ĩyo tũrebara gũthiĩ handũ hau ha full appreciation ya art. Rĩu ndĩrenda wakie thitima nĩgetha andũ manyone wega tondũ nĩ njũĩ rĩu matikũnyonaga wega. Right. Rĩrĩa tũrĩkĩrĩrie na warĩrie mbeũ njĩthĩ arĩa mena iheo na ti ta iria wĩ nacio, ũmarĩrie ũmere mũndũ wĩna art na kĩhota kĩu wĩna kĩo rĩ abataire gwĩka atĩa? Ũrĩa njugaga niĩ taranda ĩno ndĩnayo ndingĩthondeka o mbica itarĩ message.
no njugaga ati taranda citũ cibataire gũkorwo taranda cia gũtũma message kũrĩ andũ angĩ ta message ya kũrora marĩa matũrigicĩirie na maũndũ ta mau. Right, na ũrĩa mũrutwo no ũrathoma hihi nĩ wendagia ati ici ciaku kana itiragũteithia so far wambĩte gũthondeka ũcoke ũtware thoko-inĩ? Maũndũ ma ati makoragwo tima ihenya mũno, nĩ kawĩra nĩ gathabarĩ o kahora no gathabarĩ rĩu no kwamba kũruta andũ mende ũmendie mĩtandao-inĩ nginya andũ mamĩmenye nĩguo wambie kwendia. No kwa ihinda rĩrĩ no gũthondeka ngĩdisplayaga. Ũtakwanĩrĩra mũno rĩ teno rĩu ingĩtua kũgũra ũkwenda mbeca cigana ndũkanĩrĩre mũno? No mbica ta ĩno tondũ nĩ concept ya mbere ĩyo tũtingĩamba kwaria thaa ici, no art nĩ kĩndũ gĩa ku appreciate. Art mũndũ ndagũraga art nĩguo appreciate. Rĩu art no yume 50k, 1 million, 50 million kũringana na ũrĩa waigua. Tutanarĩkia biũ rĩ ndenda warĩrie thirikari ũhoro wĩgiĩ hubs cia art na maũndũ megiĩ mbeũ njĩthĩ na ICT na ndeto cia mũthemba ta ũcio na taranda gũciyũkia. Hihi nĩũreciria thirikari itũ nĩ ĩramũiyũkia mũno especially inyuĩ thĩinĩ wa sector ya art? No njuge thirikari itũ nĩ ĩrageria no nyende ati thirikari itũ ĩrore maũndũ ma art tondũ art nĩ karia ng'ima. Okorwo we mũndũ wa art oĩ kũruta art kana ndũĩ no ũrute wĩra handũ-inĩ ha art. Tondũ ona ũmũthĩ no ngũmuonia maũndũ mangĩ ma art marĩa ũngĩruta ũtarĩ artist. Fantastic. Rĩu rĩ ũkũrũgama hau kando hanini hau thutha wa hema nĩgetha ũke ũnjĩre ũhoro wĩgiĩ thogora ũcio twĩ thutha wa hema. Na asante sana Bwana George, wĩra waku nĩ mwega mũno. Na niĩ chini ya maji ndũgũkĩnjĩka kaũndũ ka mũthemba ta ũyũ ũngĩoya mbica gwakwa mũciĩ ta ĩno ĩna mbica yakwa. Asante sana. Wĩra rĩngĩ ũcio nĩ wakĩonera njamba ĩyo ĩgĩtwo George, nĩ mũrutwo thĩinĩ wa university ya kũrĩa Kimathi University, Dedan Kimathi University kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na nĩ wakĩona wĩra wake nĩ mũtheru, agacokanĩrĩria tũbaũ agathondeka nginya mbica ya Professor Wangari Maathai. Ngwĩciria nĩ wakĩona bata no kũrĩmĩra kĩheo kĩrĩa mũndũ enakĩo na institutions cia mathukuru, universities, secondaries, primary schools nĩ muona kwĩna iheo nyingĩ mũno na irĩmĩrwo na thirikari makiuga mũgambo wa George he bata kũmarora. Asante sana. Mathaa makwa nĩ mathira, kwĩraga The Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge tuthiĩ na mbere na kũrĩmĩra taranda. Nĩ ngatho mũno kũmũtigana mbica ĩno George horia hau nĩgetha matigwo makĩmĩona.